Thigithigi cia Muturire. Muturire ni wa miambato na miikuruko. Na gutukaga kiundu gia gugukenia, gia guguthomithia, ona gia guguthekia. Enda kunyita ũgeni ni Jumamothi ĩngĩ njega. Ndũgĩthire mohiki kana wathiĩ rũracio kana hihi ũmbarizĩte oro ũguo mũciĩ. Weterere weekend ĩgĩthire na ũkĩmenya kũrĩa andũ maramenyuĩra. Njĩtagwo Jeff Kuria, ndoka nĩ tondũ wa Thigithigi cia Muturire. Ha tũikaraga thĩ tũgacoka na thutha tũkarora maũndũ ũrĩa manakorwo maikarĩte hau kabere. Na nĩ nyendaga kũrora ng'ano cia andũ kĩũmbe, ngacioya ngacitua ciakwa na imwe ngakũhe ciakwa igarũrĩtwo nĩ tondũ wa gũkĩenda gũthondeka maũndũ. Otherwise nĩ ngenaga mũno nĩ tondũ wa feedback ĩrĩa twamũkagĩra kuma kũrĩ inyuĩ na tũkagĩcokia ngatho. Rĩu rĩ, mĩaka-inĩ tũtanakinya mwaka wa mĩaka ya 2020, hĩndĩ ya Safaricom yarĩ na campaign nene mũno. Agĩkorwo no ũririkane campaign yekĩirwo kũrĩa kĩrĩma-inĩ kĩa Mount Kenya. Furahia undugu na uko wetu. Na sherekea kazi na bidi yetu. Tuvuke pamoja, haye, haye. Tushirikiane, haye, haye. Nukidio ya kampeni yore, kabuni ya Safaricom ya koretuo ya shejioro gamereli wayo, kumakore Michael Joseph, ginyakore Bob Collymore. Na Bob Collymore oka okirina maudu maigimuno, mudu wa mudu moiru, tumite mudhogo ine, tukigiri mudu moiru, na nikuwa ni maudu maigimuno mamwegi. Ugo nikuwa gire na kabeni yeyo, yetaguo na furahia. Na le ude, Inoro FM, hido ni yeka kama road shows. Na road show ino, yare ekuo, county twamikire county Naikuru, Nyandarua, Kiabu, Murang'a, Kirinyaga, Embu, Meru, Tharaka Nithi. Yari ithii wega thiko emwe emwe 45. Na road show ikoragwo na maũndũ maingĩ mũno. Ũguo road show ikoragwo na road show ciakoragwo na aini a mũthũngũtho. Road shows ciakoragwo na dancers, hĩndĩ ĩyo ma dancers marĩ kuo. Na road shows nĩ ikoragwo na ma comedians, na upcoming artists, na ma presenters, na andũ acio arũgamĩrĩri a Safaricom. Rĩu tũgĩgĩthiĩ, na yarĩ ĩkorwo ya 45 days. Tũgĩkiuma haha, tũgĩthiĩ tũkĩrĩkia Naikuru, Nyandarua County. Na rĩu rĩ, road show rĩ, road show ndĩhana ũrĩa ũngĩthiĩ na ngari yaku. Road show mwĩna kĩrori kĩmwe, kĩna music kĩrathiĩ gĩkĩinaga, kĩna ma dancers, nĩ mbwembwe. Then, mũnyu mũkuĩtwo na gabathi. Mwakinya town center mũkauma, mũka activate, mũka push that certain product. Nĩ ndirikanaga nĩ tondũ wa gũthiĩ nyamũ ĩyo for about 30 days. Ndakomaga ũguo, ngomete ũguo, na furahia. Ndaika ĩkoragwo ndaririkanaga rwĩmbo rũu. Now, trip ĩno ya mũico rĩ, yarĩ ya kaũntĩ ya Murang'a. Na o ta ũrĩa ũkĩũĩ, road show ta icio, mũtingĩrĩirio ici tũrĩaga cia kawaida. Ũguo no nginya mwetherwo ma chips, na mwetherwo magũkũ, magũrwo, either magũrwo rũcinĩ, mũigĩrwo nginya ranji ĩkinye. Kana, mwambĩrĩria gũthiĩ rĩ, andũ maguthũke taũni, magũre chips, moke nacio. Kũndũ kũrĩa twagwagĩra mũno no Kĩrĩnyaga tondũ nĩ twathiaga gwa Kibera kuku joint tũkarĩa ngũkũ hau. Ũu kũngĩ nĩ twathĩnĩkaga mũno. So this particular day, twĩ Murang'a County. Na mũthenya ũcio nĩ twahũtĩte mũno tondũ anga twathiĩte stopovers kĩndũ ta 20. Tũtekũhurũka. Ũguo twarĩa nogu mũno. Tũkĩreherwo magũkũ. Tũkĩĩkĩra. Nĩ mwĩkĩre, harĩa maumaga town center kau mwauma rĩ, mũkũrĩa mũtanakinyaga town center kau kangĩ. Ũguo nĩ naihenya naihenya. Tũkĩgĩka ũguo, na tũgĩkinya, tũkĩrĩa, as we move from one stopover to the other. Rĩu rĩ, rũcio ĩkoragwo na maũndũ maingĩ mũno. Wa mbere ĩkoragwo na mĩnoga, tondũ menye nĩ kuma rũcinĩ thaa igĩrĩ,
ginya hwaine thaimwe usoke winuke withabe the following day usokere imagine ugikogwo ugo mimero nada nicionaga githina muno leu re nini de gataga kwani kande hagira problem sensitivity yako ni rige thina kidogo dimenyaga jiguwa gado gishagi makitu magisieta ni alsas ni alsas gakea gani acidity gani reflux ndume tumirimu methoda thonda kithagi yogo kidogo kidogo leure tukithina tukirekia tuarekia re hido gandare o bachala we dare o bachala ni dare rikana wega uwo menje ona mhondre ura hone itadure kitu githie kula ni uthiwe thambe ukome ukire rucio ubuthukite ha tuikirikia karudicio twarikire ta thai mugu na kindu tuuka na kirori kirori kibete kuria Muranga county atango guo kuingirira hare hegwitwo ajogo kimakia the kariu ni guka Nairobi tugiuka Ruiru tugiuka Juja tugiuka Kamakis ni idua cio tuikinya hare hegwitwo Roysambu ni ndaikaraga Roysambu then ndaikaraga hare ya safari park gishuka gari akabagi gakwa ndinaga kufia na ndinaga t-shirt kad kito inoro na Safaricom ndina ma airtime maingi muno ndu aheo ndakithagi activations no dagaria gutengana ndaigwa ndahari undu ndaikiteki nyukandiro wakro nyukandiro wathi maruga maya tuthiaga ida wathi uhiki kara wathi ruracio kana any of those events tuthiaga gishagi wathi wakora kwina muchanganyiko wa chakula hena mukimo hena savasi hena kafishi hena mushere wa hoiti hena pilau ukaria no hari stew mudu athiaga kora magutari makiriteki no aru racuthiririo guna kara ni urenda mune ni ratwenda wari iri ciuri hari ndu ndekiraga ki travevea ikiriti oro ugwo tu Eburo ida Victoria gikinya home. Dakinya home gigwa deo we hana ri, ni magukuma udeire ri. Ni drafatara kunywa ino. Andiyo ithwi nitwendete prescription ito ya gwe prescribe ra. You prescribe medicine on your own. Na dahura mathafu giona atiriri. Ige kiranya mwino mai niri. Nywe ri. Ni digukoro effective ura dire. Nomenye rucu ni gara ukawe. Wira. What do I do? Ngihingura ino area. Nitene. Wekira. Ngimekira hau. Kanyamu atia. Uguo. Ori mweri. Giona duma. Torodira hihia. Omenyeru gusi athire kihinga kamufaifu kare kamuferethi kare aga kare kamuferethi kare ka ea ndu dagere ka udiro rauma eki kare kyatya ki nyire ke inyone duma nuigwe gera twandika githweri niliona giza totoro huku nikiona vimuri vimuri reke Enwe dai kariyo ta dagika gushinita second between 1 and 60 but iyo yari the longest time of my life ko regain breath omenya ugikauma omenya nyamwe ne yuma powder ithia tukariwe na bubbles ugiga clear that air donete jata haona gani ho daigure gishoka ngeigua mugambo wanero kiuga kimenya atiri ndonge mwathani ndoka ndinyihitio roguo by the way tika no hanini gushe tika dare mwanake mwithi na riu ri ndinjikaraga ndi wika neighbor enyo ba mwena uri ongi ndihota gwitana ndaikarire ta dagika igukinya o igire no dagika icio ciari the longest of my life dido na dagika daihu taicio sia ino reure gikai karanga gikihura one of my friends dimo damu heruga no ndiramuhe ri
handu ha a sympathize na niye ri ni gwiturira na mitheko ngari gwatiriri ni girathekia mundu uyu. Are you serious? Ni ni gukua gukuaga we na ha ni gutheka ratheka kuma hinde yo gikunya money this money na kuma ho ni ho datigire kuriaga twathie road show junk food never junk food twora ni ronachi yo hau na gaka ba didire no dikana dikane kore ringi hatikaine yo ya kuhuruka anyway shitagwa thigithigi cia muturire na kwiragwa ndukaga miambato na meikuruko yaina mahinda mega jitagwo Jeff kure na mugikiria nyama choma mukiria mikimo mukiria mapilao ukaririkana nda yaku ni afata muno yaina mahinda mega jitagwo Jeff kure thigithigi cia muturire muturire wa miambato na meikuruko na gutukaga kiundu yagukenia yagothomithia ona yagothekia